Njĩtagwo Isaac Mugai na nĩ niĩ kijana msafi na nĩ niĩ chairman wa New Gema Young Leaders Movement, na ndoka haha ndĩ mũndũ mũrakaru mũno. Ndikenete nĩ tondũ wa video iria ciothe ndĩronire cigĩthiĩ ng'enda-inĩ cia mũndũ ũrĩa wĩtagwo Makarina Mũtembei. Na Makarina nĩ ũtũrakarĩtie mũno, na ndoka haha gũkwarĩria ndĩ mũndũ ũtarĩ mũkenu. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka Rigathĩ wa Gachagua ararumwo nĩ mũndũ wothe mwĩyenderi gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya. Na niĩ nĩ ndĩrenda njĩrwo haha andũ aitũ, angĩkorwo Rigathĩ wa Gachagua he mũndũ atunyĩte mũtumia, nĩ twĩrwo thaa ici mwaka ũtanarũga tũkĩmwĩra acokie mũtumia we, na angĩkorwo he mũndũ atunyĩte mũka. Tondũ gũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ andũ aitũ, arũme othe Kenya ĩ thirikari-inĩ rĩ, Rigathĩ aratũrĩte arumagwo nĩ William Ruto, agatũra arumagwo nĩ Farouk Kibet, arumwo nĩ Nandi ciothe kũrĩa, arumwo nĩ Kimani Ichung'wa, gũtirĩ ciugo atetĩtwo kũrĩa nginya akĩragwo athiĩ agakue. Arĩkia kũrumwo nĩ maseneta na ma MP, rĩu ararumwo nginya nĩ cionje. Cionje cionje nginya mũndũ ũtangĩhota gũthiĩ na magũrũ, mũndũ ũtangĩrũgama. Araikara thĩ handũ atangĩhota kwĩyũkĩria, nginya mũndũ ta ũcio nĩ mũndũ wa gũkĩra ageta Rigathĩ wa Gachagua atĩ ngũnia ya waru, ngũnia mbuthu. Makarina, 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 nĩ ũrahĩtĩirie andũ a kĩrĩma mũno. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩruma mũtongoria wao, mũtongoria ũthurĩtwo na kura 7.2 mirioni. Rigathĩ wa Gachagua mũtihanĩne nake. Rigathĩ wa Gachagua ti kĩonje. Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũtongoria ũcagũrĩtwo nĩ andũ 7.2 mirioni mokĩrĩte na magĩthiĩ kũmũthura mũtongoria wao nĩ tondũ wa kwaragĩria kĩhoto kĩao. Ona angĩkorwo Makarina nĩ ũrĩhĩtwo mbia nĩ thirikari, nĩ tũĩ wĩ thirikari-inĩ, nĩ inyuĩ mwĩna mĩcinga, nĩ inyuĩ mwĩna mbia, no ndũngĩtũmakia na tũbeca na thirikari twae atĩ kwaria ya mũndũ ũcio mũraingatire thirikari-inĩ. Akenya matinogetio nĩwe, andũ arĩa mamũcagũrire matinogetio nĩwe. Mũndũ ũcio nĩ arabatara ũmũne gĩtĩo gĩake, na nĩkĩo ndoka haha gũkwĩra atĩrĩ Makarina, niĩ ndĩ ta chairman wa New Gema ndakũne mathaa 24 umĩre kamera-inĩ wĩre andũ a kĩrĩma nĩ sorry, wĩre andũ a bũrũri ũyũ nĩ sorry, nĩ tondũ wa we wĩ mũndũ kĩonje ũraimĩra haha nĩ tondũ wa tũbia tũrĩa ũrarĩa thirikari-inĩ, ũgetia andũ a media, nyũmba cia mohoro, ũgeta Rigathĩ wa Gachagua ngunia ya waru atĩ mbuthu, ũgacoka ũkauga atĩ ndarĩ na hakiri, ũgacoka ũkauga atĩ ararĩria gĩthaka-inĩ, ũgacoka ũkauga atĩ nĩ mũndũ ũrate andũ. Maũndũ marĩa mothe ũraririe, maũndũ ma gĩconoko, maũndũ ma maheni, maũndũ ma kwagĩra Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩo. Makarina, ndakũne mathaa 24, warega kumĩra kamera-inĩ ũherere andũ a kĩrĩma, niĩ na andũ akwa atongoria a New Gema kuma bũrũri wa Mũgĩkũyũ tũgũka nginya gwaku, na tũtigũtambũra kana wĩ kĩonje, tũgũka nginya gwaku, tũgoka nginya gwaku mũciĩ kwa mũtumia waku, tũgagũkora kũu, na sorry nĩ ũkũmiuga, sorry nĩ ũkũmiuga, sorry nĩ ũkamiuga, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ, o mũndũ arara ahũnĩte aga ũndũ wa gwĩka ageta nyũmba cia mohoro akaruma Rigathĩ, o mũndũ oimire na kũrĩa oimire agoka ageta nyũmba cia mohoro akaiga Rigathĩ wa Gachagua ahana, akaiga Rigathĩ wa Gachagua arekire. Mũthenya ũngĩ twarĩ andũ ature mũno tũkĩona mĩkora a maseneta na mbunge kũrĩa Nairobi makĩrumuma makĩmũruma makiugaga atĩ atunyire ciana cia ndigwa mbia, atĩ anga agĩtunya ciana ciao, anga agĩka atĩa, anga agĩka atĩa. Mũthuri ũcio nĩ aigĩrĩirwo maũndũ ma kũigana, mũthuri ũcio nĩ arumĩtwo kũigana. Tafadhali andũ aitũ, hatirĩ kiugo aterĩtwo nginyanagia na hau. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ nena ngoro, onake no ainame ngoro. Ai aca, tũtingĩtĩkĩra, gũtigũthiĩ ũguo. Mũndũ ũcio nake nĩ arĩ andũ ao, ena mũtumia na ciana, ena andũ ao, nake mũndũ ũcio nĩ aneo gĩtĩo. Ona angĩkorwo mũtiramũtambũra ta mũtongoria, andũ a thirikari ya Makarina mĩkora ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ona okorwo mũtiramũtambũra rĩ, mũndũ ũcio nĩ arĩ andũ ao na nĩ arĩ maica make, nĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Koguo Makarina, niĩ ndĩ ta chairman wa New Gema ndakũne mathaa 24 wĩte nyũmba cia mohoro o ũguo ũrametire kũruma Rigathĩ wa Gachagua, ũherere andũ a kĩrĩma na ũherere Rigathĩ wa Gachagua. Na waga gwĩka ũguo, niĩ na atongoria a New Gema tũgagũkora kwa mũkaguo nyũmba. Sisi hatukuogopi, hatukutambui ati juu uko na serikali ama uko na pesa. Hiyo ni upuzi. Tutira gwĩtiga, ithuĩ tũtiramaka na gũtirĩ ũndũ tuonaga mũnene, ithuĩ twĩ ciana cia Mau Mau, right? So mathaa 24 ũkorwo wĩtĩte nyũmba cia mohoro ya na niĩ nĩ ngũmaka mũno ngĩona thirikari ya William Ruto ĩrokĩra ĩkambia kũ-intimidate atongoria, ĩrokĩra ĩkambia kũnyita aheshimiwa ĩkamatũma kwa DCI, marĩa ĩkamatwara kũ nĩ tondũ atĩ wa gũtuĩka atĩ nĩ mara incite a Kenya makaga gũthikĩrĩria hotuba ciake. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, William Ruto, angĩkorwo a Kenya nĩ manogetio nĩwe tondũ nĩ wamahenirie rĩ, na nĩkĩo andũ a Nyandarua maregire gũthikĩrĩria hotuba yaku mũthenya wa thigũkũ rĩ, ona wanyita MCA gũtirĩ hĩndĩ marĩthikĩrĩria. Na tondũ nĩ ũrakĩnyitire MCA wa Nyandarua rĩ, ĩ ũrakiuga atĩ nĩwe ũrakĩ-incite atĩ gũgĩthikĩrĩria hotuba yaku, na tondũ Migori a Kenya nĩ maregire gũthikĩrĩria hotuba yaku rĩ, acio no MCA wa incitĩte. Na tondũ gũkũ Juja aikari a Juja nĩ maregire, a Kiambu nĩ maregire gũthikĩrĩria hotuba yaku rĩ, nĩ MC ũrĩkũ wa ma incitĩte gũkũ Juja? Nĩ tondũ andũ a Murang'a nĩ maregire nginya gũthikĩrĩria Hotuba ya munini waku mundu witwo Kindiki ri no wakimerite matigathikiririe. Ni turonire nginya muthenya wa Embu kuria stadium andu a Embu ni maragire guthikiria speech ya president. Acio to nao na makĩrĩgia gũthikĩrĩria nao nao MCA wake mabangĩte. Niĩ njĩre William Ruto, Infotrak nĩ ĩraugire, nĩ ĩroire mawoni na nĩ ũronire kũratuĩka gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 100 nokĩo tu kĩa Kenya arĩa maragũthikĩrĩria arĩa mena mwĩhoko nawe. Gĩcunjĩ kĩa 99% Infotrak ĩraugire matirĩ mwĩhoko nawe, nĩ manogete nĩwe nĩ tondũ wa kũmahenia na ndeto cia maheni na kũmahũthĩra ũru na kũmaiya mbeca. Wĩte kamũcemanio na mĩkora ĩyo yaku yothe wĩyũrie atĩrĩrĩ, kana he handũ ũratwara bũrũri kana nĩ irima ũratũikia. Gũtirĩ hĩndĩ Akenya mirioni 50 mangĩkorwo atĩ matiramenya ũrĩa maraiga hĩndĩ ĩrĩa marakaya nĩ gũcaya, hĩndĩ ĩrĩa marakaya nĩ mathĩna, hĩndĩ ĩrĩa maraiga nĩ ũmahinyĩrĩirie. Mũndũ wa mũico ndĩrenda kwaria nĩ Kĩmani wa Ichung'wa. Ndaiguire Kĩmani wa Ichung'wa akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũraimĩra media-inĩ tũkaria ndeto cia ma kwĩra Wanjikũ rĩ, atĩ tũtirĩ na mĩtwe mĩega, atĩ tũbatiĩ tũthecwo njanjo ĩyo ĩbatiĩ gũthecwo ng'ombe itige gũthuria ĩ. Atĩ Kĩmani wa Ichung'wa araigire tũthecwo njanjo ĩyo arĩ ithuĩ nĩguo tũtige gũthuria ndeto cia maheni. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩ Kĩmani wa Ichung'wa, gatagatĩ ka ithuĩ tũraria ma na inyuĩ atongoria mũratũhenia rĩ, nĩa mabatarĩtio nĩ gũthecwo njanjo ĩyo ya ng'ombe matige gũthuria maheni? Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathuria maheni, mũrathurire maheni mbunge, mũraigĩrĩra Kĩmani wa Ichung'wa maũndũ maingĩ, mũraigĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua maũndũ maingĩ matarĩ na njĩra, mũramũingata, mũramwethera mahĩtia, mũramũingata. Mũkoretwo mũgĩthuria kũrĩa mbunge maũndũ matangĩteithia Wanjikũ, mũkahĩtũkia mawatho ma kũmũnina, mũkahĩtũkia mawatho ma finance bill, mũgeka maũndũ marĩa mangĩ mothe maramũguna no ma Wanjikũ mũtireka. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũbataire gũthecwo cinjano kana njanjo ĩyo ya ng'ombe nĩguo itige gũthuria, nĩ ithecwo Kĩmani wa Ichung'wa na mbunge acio atongoragia tondũ nĩo majority leader kũrĩa parliament, tondũ nĩo makoretwo magĩthuria ndeto cia maheni o mũingĩ-inĩ kũrĩa guothe mathiĩ. Na tũtirĩ andũ akenu mũno nĩ tondũ wa atongoria a William Ruto matongoretio nĩ Kĩmani wa Ichung'wa ũrĩa makoretwo magĩthuria a Kenya na kũmatahĩkĩra. Ũguo njanjo ĩyo ĩtanaheo ng'ombe, tondũ inĩ nĩ kĩco na gũtirĩ mũrĩmi ugĩte ng'ombe yake ĩthecwo njanjo. Gũtirĩ mũrĩmi ona ũmwe ũra complain ugĩte atĩ ng'ombe yake no nginya ĩthecwo. Nĩ maũndũ tũtaramenya kũrĩa mũrarutire manyu ma kwĩyethera mbia. Njanjo ĩyo thecwo arĩ inyuĩ, mũtige gũgĩthuria ndeto cia maheni na mũcoke mũcoke mũmenye kũrĩa kũngĩ mũkũmĩtwara. No ng'ombe cia Akenya rĩ, Akenya matirĩ hĩndĩ matirĩ mara complain na matiugĩte ng'ombe ciao ithecwo. Yeah? So no macio na tukĩrĩ na mũtongoria witũ haha mũheshimiwa wa kũrĩa Arari wĩtagwo Kĩari Kenneth, ndĩkĩmũne kanya nake akĩgweta kaũndũ. Karibu mheshimiwa. Thank you. Ke nyambĩrĩrie na kuga njĩtagwo Kĩrĩ Kenneth kana KK kuma kũrĩa Kiambu kũndũ gũgwĩtwo Arari. Na ona niĩ ndĩrenda kuongerera maũndũ merĩ. Nyambĩrĩrie na ũhoro ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo Makarĩna. Makarĩna nĩ ũratũrakaririe mũno andũ a gũkũ kĩrĩma. Umĩrĩte ũkaruma mũtongoria witũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Mũtongoria ũrĩa wateire gĩtĩ gĩake akĩrĩrĩra Wanjikũ atige kũhinyĩrĩrio. Agĩte gĩtĩ gĩake tondũ nĩ auga Adani nĩ njũru. Agĩte gĩtĩ gĩake tondũ nĩ auga finance bill ndĩagĩrĩire na nĩ ĩrekĩrwo magoti maingĩ ma kũhinyĩrĩria Wanjikũ. Ũcio nĩwe ũrokire kũruma. Ũrauma o kwanyu Mĩrũ na nĩ gũtuĩkaga we ona ndũrĩ mũmĩrũ. Nĩ gũtuĩkaga we waumĩte Uganda tondũ ona Mĩrũ gũtirĩ andũ airũ ũguo tungu ũguo ũhana. Gũgatuĩka we woka Mĩrũ warĩa mĩraa, ũkĩrĩa mĩraa, ũkĩrĩa mĩraa, ũkĩgũrũka. Na ti mũgũrũki nĩwe ũngĩaria mĩtugo ĩyo ũraririe. Nĩ ũraririe ũru mũno kũruma mũtongoria witũ, ũramwĩta atĩ ikũnia rĩa waru mbuthu, na nĩ tũĩ we nĩwe mũbuthu. Kũringana na mĩtugo ĩyo ũraririe ndũnaria wega. Koguo ithuĩ ta Mount Kenya Defence Forces nĩ tũumĩrĩtie twĩna chairman wa New Gema haha na tũkauga nĩ tũkwĩra andũ aitũ ma na tũtigũkira tondũ mũndũ tawe Makarĩna, mũndũ ũkaumĩra ona kũu ahũnĩte ũgoka atĩ gũ-compare Kindiki na mũndũ ta Kibaki. Kindiki ona nĩ akĩrutĩte wĩra mĩeri 3 kuma aheo wĩra nĩguo kũmũ-compare na mũndũ ta Kibaki. Atĩ Kibaki nĩ akiraga, Kibaki ti gũkira akiraga, Kibaki nĩ wĩra arutaga na arĩ president. Kindiki nĩ deputy president wa kũthurwo wa kũheo gĩtĩ kĩene nĩ William Ruto tondũ we nĩ puppet, ndangĩnegena mũno, o ũrĩa erwo eke nĩguo agwĩka. Ona e mwana witũ no mũhaka tũmwĩre gĩtĩ kĩu aikarĩire ti gĩtĩ gĩake, nĩ agĩrĩire magĩrĩire methe solution cia kũrehe ũrũmwe. No ta ũrĩa tũkiugaga nduma na ũtheri citingĩikarania tondũ mũndũ wa kwaria marĩ na mũndũ wa kwaria maheni rĩ mangĩtwarana atĩa? No ta kuga atĩ nduma na ũtheri cikaranie. Citingĩikarania na nĩkĩo Rigathĩ wa Gachagua atuĩkire wa kweheranĩra na mũndũ wa maheni. Niĩ ti niĩ tu ndĩrauga nĩ wa maheni, Akenya 99% maraugire nĩ ahenanagia. 1% noyo ĩratuĩkana no ĩrĩa ya hau ya mbunge acio ake. Akenya acio angĩ othe maraugire 99% ĩrekirwo nĩ Infotrak. It's something that has been nĩ research ĩkĩtwo na ĩgoka na ĩkarehwo gũkũ media-inĩ na ĩkauga wega atĩ 99% maraugire thirikari ya William Ruto nĩ ya maheni. Nginya mũnini wake ũrĩa ũrarĩ wa mũnini wake wa tene Rigathĩ wa Gachagua araumĩra na arauga nĩma nĩma mũndũ ũyũ nĩahenirie Wanjikũ. Okire na ũhoro wa bottom up na oka na bottom up handũ oke oe arĩa me thĩ amatware igũrũ. Okire na kĩgũrũ kĩnene kĩa magoti akĩmarangĩrĩria thĩ, akĩrangĩrĩria mama mboga thĩ, akĩrangĩrĩria mũndũ wa nduthi thĩ, magĩthira. Rĩu matũraga kũrĩa icagi-inĩ, nĩkĩo morĩire njohi-inĩ ĩrĩa ĩrarũagwo nayo nĩ Rigathĩ wa Gachagua tondũ matirona mbeca. Koguo thirikari ĩno nĩ tũrona nĩ ĩhinyĩrĩirie Wanjikũ mũno na nĩkĩo tũraumĩra haha tũgoka tũkera Wanjikũ ũhoro wa ma. Koguo maũndũ macio makarĩ na ũraugaga tiga kũrĩa mĩraa mĩingĩ mũndũ witũ, tigana na mĩraa, nĩwona mĩraa no ĩtũme ũte mbaũ. Ũke wanjie kũhenia andũ a kĩrĩma. Andũ a kĩrĩma, wacha kuguza mlima nani, wachana na mlima, unyamaze kabisa na utokee. O toguo mheshimiwa auga, mathaa 24 nĩmo twakũhe, umĩre o kamera-inĩ icio, ũherere Rigathĩ wa Gachagua. Ona Martin Janet wamũririe oke ahoe mũhera akĩrega. Rĩu nĩwona maũndũ marĩa maramũkora. Rĩu nginya nyĩmbo ciake irathiĩ kũhũrwo, andũ makahũra speaker na mahiga. Onawe Martin Janet umĩre ũherere andũ a kĩrĩma. Matingĩhinyĩrĩrio nĩ maũndũ, we wagĩrĩirwo mainĩre nyĩmbo makene. Koguo ngĩrĩkĩrĩria nĩ ndĩrenda gũcoka njarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa. Kimani wa Ichung'wa we nĩ ũrakarĩtie andũ a kĩrĩma gĩkĩ mahinda maingĩ mũno. Ũroka kwĩra andũ maũndũ matagĩrĩire. Na nĩ ngwenda kuga Gathoni wa Mũcomba nĩ njamba na Gathoni wa Mũcomba nĩ tũkwendete, noguo ũrũgamaga nĩ tũkũroraga wega mũno na ũgatũkenia mũno. Na we ũkĩrĩte Kimani wa Ichung'wa na kũraihu biũ. Kimani wa Ichung'wa nĩwe watũmĩrirwo kũruma Uhuru. Uhuru thaa ici ona rĩu andũ aingĩ matiendaga kũmũthikĩrĩria tondũ Kimani wa Ichung'wa nĩ atũmĩrirwo nĩ Ruto agĩũka akĩruma Uhuru. Tũgĩkira. Kimani wa Ichung'wa aroka aratũmĩrwo atũrehere anga finance bill ĩtararĩ njega, nĩwe ũrarũaga na Gen Z gũkũ akiugaga anga atĩ Gen Z kĩ maũndũ maingĩ ararũa na Gen Z, tũkiuga finance bill 2024 ndĩrarĩ njega na nĩ wakĩona nĩ yagire nginya kũhĩtũkio nĩ president. Kimani wa Ichung'wa ũcio nowe watũmĩrwo e majority leader itoĩ nĩ cia andũ, oka aingata gĩtungati namba ĩmwe gĩa gũkũ kĩrĩma gĩgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, nĩwe watũmĩrwo kũmũingata. Kimani wa Ichung'wa we rĩu thaa ici ũratũmĩrwo gũka kũhenia arĩmi aitũ, hau tũtigũkũrekereria. Ndũngĩũka kũhenia arĩmi atĩ kwĩna njanjo yagĩrĩire gũthecwo ng'ombe, njanjo ĩtaramenyeka nĩ yakĩ. Gũtirĩ ng'ombe ya mũndũ ĩregete kũrĩa mahuti, gũtirĩ ng'ombe ya mũndũ ĩregete kũruta iria, ĩrathecwo njanjo ya andũ. Mũtigũthiĩ na mbere kũiya Kenya na maũndũ ma maheni, mũke kũmathecera ng'ombe maũndũ ma maheni nĩguo mũheo mbeca cia maheni. O toguo mwoire thigari mũgĩcitwara Haiti, rĩu mũrenda gũka kũhenania atĩ kwĩna njanjo atĩ yagĩrĩire gũthecwo ng'ombe, atĩ anga citige gũthuria. Ningĩ muona nĩ maũndũ macio andũ nĩ marega, mũkanjia gũkompea maũndũ macio na andũ ta ithuĩ arĩa maroka mbere ya andũ kũmera ũhoro wa ma, mũkauga atĩ nĩ tũrathuria maũndũ ma maheni. Irihari inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathuria maũndũ ma maheni, inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩire gũthecwo njanjo ĩyo. Kwanza ambunge arĩa othe matuĩkire a gũcaina caina finance bill na arĩa maingatire Rigathĩ wa Gachagua nĩo magĩrĩire kũhũrwo njanjo ĩyo, matige maheni, matige gũthuria maheni na matige gũtũmĩrwo ũru na matige kwaga gũtũmĩra itĩ ciao iria mathurirwo wega, matige kũgũrwo mbeca, mahihinywo njanjo icio, matuĩke andũ a kwaria ma. Koguo macio nomo maũndũ marĩa ndĩnamo ũmũthĩ, ndĩmwendithĩrie thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ mwega. Thiĩ na mbere kũhoya bũrũri ũgĩe na thayũ, thayũ thayũ nyũmba itũ. Mũheci rĩu ena kĩũria, ũrona Rigathĩ rĩu ndagĩka ĩno agĩrĩirwo kuoya ikinya rĩrĩkũ gũkinyĩria mwaka ũkĩte? Gũkinyĩria mwaka ũkĩte? Ĩĩ. Ngwĩciria gũkinyĩria mwaka ũkĩte nĩ akoretwo akiuga maita maingĩ, akaiga nĩ ekũheana mwerekera na nĩ ekũheana direction. Ũguo kĩrĩa ithuĩ tũngĩmwĩra, tondũ nĩ tũrĩ na mwĩhoko atĩ thirikari nĩ ĩgũthondeka IEBC by next year, mweri wa ĩrĩ, mweri wa ĩtatũ, mweri wa ĩna, nĩ tũgũkorwo twĩna kamĩtĩ ya IEBC. Na kwĩna ithurano nyingĩ mũno cigũkorwo cigĩkwo thĩinĩ wa wodi na constituency iria ciothe ambunge hihi rĩngĩ magĩkuĩte. Niĩ no ndĩmwĩre ta mũtongoria wa bũrũri witũ wa Gema, mwerekera ũrĩa abatiĩ mũno kuoya ithuĩ ta andũ a kĩrĩma tũra expect ya oe nĩ gũcokanĩrĩria andũ aitũ othe na atũhe na tũgĩe na kĩama gitũ twĩ ta andũ a Gema, nĩguo kĩama kĩu gitũ egũtũteithia gũthondeka gĩkorwo gĩkĩheana ma candidate thĩinĩ wa constituency na ward ciothe bũrũri wa Kenya kũrĩa gũgwĩkwo ithurano kuma next year committee ya IEBC yakwo, tũkorwo tũkĩrũgamia candidate nĩguo kĩama kĩu gĩtuĩke competitive, twambie kũgĩa na ambunge aitũ na ma MCA aitũ tene nĩ tene, nĩguo tũgĩthiĩ na mbere twĩ ta nyũmba tũkorwo tũrĩ andũ mena mũbango. So niĩ ndĩreciria ndarora na maitho makwa ũcio nĩguo mwerekero ũrĩa ekuoya, tondũ nĩ akoretwo akiuga aroya mawoni maitũ aigue ũrĩa tũngĩenda gwĩkĩrwo kana ũrĩa tũngĩenda gwĩka kana kũrĩa tũngĩenda gũthiĩ twĩ ta rũrĩrĩ, and therefore ndĩ expect macio nĩmo maũndũ marĩa egũkorwo agĩka.